Nijui mwalimu wakwa ndanajigua primary. Eko ni ajigua. Twacemani nake no wakungunya. Ona ngwenda kuria Josephat riri. Ni thaa 5:30. Koguo itigetie ndeka cigana ciihande thaa 7. Mugwanja. Tikaritie ndagika mirongo 89. Ate ndagika mirongo 89. Mirongo Ndingiriwo ni githungu na ndigwo ni mathabu. Ndagika mirongo 29, 29 minutes. Nigetha tukihande wega thaa 3 cia miaraho tume methaa ma rucini tuingira mathaa ma miaraho na ni mwageithio muno ni mundu gwitwo Matwa Tinte na Esther the Rasta Girl ni amugeithia ari kure mwena wa Narok. Wangu wa Pasenga ni amugeithia Mother Bob wa Makomboki ni njui ni mumui ona keni aragituthikiriria na aragikiuga praise and worship team aramwira kudos. Gari ya KCH 205A na Jill Sacco derefadhagia wake Enjoy Top daga kwehera Inoro FM. Thank you so much. Geithia wathi wote. Shobo wa Kagio ekora mwena wa Kirinyaga ona keruga tuko pamoja thiete na mbere na gututhikiriria mwikari wa Kirinyaga ni ngatho ni undu wa ukorwo ri murata witu wa hakuhe ona mukera wake hoto Kabathi ni aragitugeithia mathaa maya na nitukwaritie horo wigie kana ni ngumurite nitukuhutia kana ntukugweta horo wigie kindu gitagwo shares ni moe shares tokorwo taru mundu ta Bogwa haria no agitwira we ni akoragwa agurite shares cia kambuni fulani aruto kwaria horo wigi shares cia kambuni ya Kenya Pipeline tuko tukeria horo wigi Kenya Pipeline shares iria ciatigaria o thikũ 10 tu nigetha cihote gukorwo kigurira deadline ni thutha wa thikũ 10 tuko na siku 10 peke yake nigetha uhote gukorwo wegurira shares ciaku na nigetha uhote kwigurira shares no nginya ukorwo na kindu gitagwo CDS account. Utari na CDS account ndungihota kuinvest mweno cia wa shares na kuhingura CDS account ni undu muhuthu muno makiria tondu gubatara tu kwariria bengi yaku kana gukorwo kiariria mundu waku wa stocks broker waku wa stocks ucio ni ungihota gukorwo agikuhingurira kindu gigwitwo CDS account. Ndugaterere nginyagia ndagika ya muthia ati ni urakihanyuka kugura Kenya Pipeline shares turagikiuga ati Kenya Pipeline ni a future you can share. Ukugura shares umuthi muthenya wa rucio umuthi ucigure na besha muigana uyu tugika ikara ningi cina ciongererekete gukiongerereka ni investment njega muno makiria na no uhote gukorwo ukiinvest wega waigira kura gwa kpcipo.e offer.app kana uhure *483*816 hash reke jokera rigino ndo mundu ta John *483*816 hash atarakiuga Kenya Pipeline IPO ni a future you can share eni wigorere kindu gigwitwo shares ciaku muthi na process ino ni ndagika nini muno kindu less than 5 minutes na uhote gukorwo ukiinvest future yaku na ya ciana ciaku turagikwira ndugagieterere rucio he kindu gitagwo ningeka ndikanone tucemerite akaruta kau ningeka tugombaria ngeka makorirwo matari meka na githungu makero procrastination yes is the thief of time. Yes kwa gwari tuga ni sasa hivi bairo ino ni yaku ni awa Fausto asa ino tari ndagikorwo na bairo icio asa hana riri tena ni oi hana bairo ngidironire yu na ngo hando igoti-ini runa ni oguo ndigetha tikana saine ringi undu tocio andoya akigosho ainorori wa Fausto andoya tondu ramono uguo magithi kuhoya bairo yo haria reception uria mekwinyihitie koguo na ni uria mekwinyihitie bairo no ni thaka muno magithi kumihoya ati nigetha mateithike aya na rundi marikia guteithika na neo tukuinagira rwimbo ruria rogathoreki iria tukwiraga ema na riu wona ndamukira rucio ngariganirwo Fausto tadeithia kuhoreria ticha hau ngikumuhoreria tondu riri
tondu aradio horo wama ndetera tukwaragia good night ni gumwira uria muthikiriria tu ndumwire thaa ici kabiriri we kura kihoya rauga ati we uniraga murata wake gicohi hindi ciothe good night hari ungi nake mwiritu rakiuga atiriri pia mimi msichana okay yani kweli pia mimi msichana mwenzangu arauga ni hinya kumhug kumchat kwa simu we arage tuna na agent niguo arameta ugera kiuga ati etagwo kahete wa kiruri kangema arauga ni very hard kumshow jamaa mwenzako good night arauga hiyo story ni ya couples kiruri hiyo ni couple goals good night John Muthoga arauga hiyo ni ngumu sana ni harema good night tu again Bob wa makobo kirauga ni hari tu havio hagiko hena message igiri you know there is something that you're talking hema undu magi mukwaragia ukavere ate wa makobo ugate auga ni hari tu ha ate tagicohi anyandikire thaa ici kana hwaini good morning ate good night ate have a good night yeah good night was that tone necessary have a good night Tonio ni oiro rare thina Tonio ti njega good night bati kwera mundu sawa Thank you Baba Joe wa Hewa Shopping Center nikore kwa 22989 solo we kora mwena wa Karumade gaitheka muno gaithia family getawa tarbo kagenyi mali washara gitanya Nyandarua County onaesho bawi mwena wa Kirinya gakora gwetagwo Kimunye na Grace asante sana we haria Grace Salon korea town yake Munye gathashia mwanya gaithia customers all there Yondo nega hotana behinya wa Jehova unene waitao nyitete behinya wa Jehova unene waitao nyitete Era
nyitete hinya wa Jehova unene wa ita nyitete dera godigetoria dera gode wato unyobi aketera moyo niwe ukaheana unyobi aketera moyo niwe ukaheana yudonega hotana deinya wa Jehova unene wa ita nyitete deinya wa Jehova unene wa ita nyitete. Kamata family salimikeni sana, Kamore family salimika sana, Jogu family salimika sana. Ndoa Karato nimewaona, Gatama wa Kuria, karibu. Nyodonega hotana, deinya wa Jehova unene wa ita nyitete deinya wa Jehova unene wa ita nyitete nyodonega hotana deinya wa Jehova unene wa ita nyitete deinya wa Jehova unene wa ita nyitete. Shesheni hakuwe nawe. Anwale thingu na oreli megoro njega cio irega neme ciao itare jambanio take maigwei ora marathimetwo nĩ Roho wa mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndune gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu hana ta itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkia kura. Andũ arĩa thingu na horeri mengoro njega cio irega nĩme ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimetwo nĩ Roho wa mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu hana ta itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkia kura.
meciria mao magathuka otamanyamo ngoro ciao ikarura gukira nyongo ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathuka otamanyamo ngoro ciao ikarura gukira nyongo kirathimo kiao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimeire no igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimeire no igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka Shesheni hakuwe nawe. mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na mana nĩ rĩamũre rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na mana nĩ rĩamũre rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩ cioneire ũhoti wa Ngai ũmbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonoho methi
matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Inoro FM, shesheni yako we. Arutwo Misiri nikĩmakĩona iria rĩtune rĩkĩerera maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Arutwo Misiri nikĩmakĩona iria rĩtune rĩkĩeherera maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Shesheni hakuhĩ nawe. Ingĩmahotire Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩ ĩgate igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrũmarĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigarire ũgĩtuĩka mũira wa kuonania ndũrĩrĩ atĩ Jehova nĩwe wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Igua mũtikananyue maria njĩra-inĩ ana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita wa Daudi ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Muciĩ watu binotana. ndagĩka inya tu nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria kana tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ Sam Njuguna gũkũ nĩ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa Changamkia Krisi. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mathaa maya na rĩu tũrĩ hakuhĩ kũingĩra mathaa ma mĩaraho afternoon hours kana atĩa Esther Karaja na Mrs. Jakoya na Rachel Njenga wa kũrĩa Iraki Baghdad
tunawasikiliza vyema kabisa. Ni mnatuthikiria wega, mnatupata vyema. Shoni mudogo wetu Roja Wanyama, thank you Rillian Bacha we hari Zimmerman muratora wito wako uri wetagwo Juja Farm. Ni dage toka ithia Eta kwa temura atosho wito wa Juja Farm. Eta kwa Mwagi wa Promise Butchery. Mwagi wa Promise Butchery. Thank you so much. Geitheka muno Michael Jogu wa Korea Kivirigwe. Ona muratoge wito nake arakiuga ndakiri na uru ni murathime muno muthenya wa umuthi. Etagwo JM Menge, na JM Menge ni marakwirirwo ni brother yao. Kahuruki muthenya wa Tuesday kure mwena wa Murang'a. Poleni sana kuri familia ya JM Menge. Nigutigwo ni your brother. Ona gimarage tuthikiriria muthenya wa umuthi ni matigitwo ni endwa ao. Ara manatuthikiriria mathaa maya matigitwo ni endwa ao. Yaromugiria maithori. He mundu rakioria atiriri ati mbona uambie mwanaume mwenzako good night. Mbona? Kwani Mbona sasa? Utaki alale salama? Unataka kutuonyesha nini wewe? Unataka kutuonia atia? Kwani utaki alale salama? Shuga ni Harime. Joroge wake huyo, thank you so much Philip Wajogo wa Mau Summit. Na wagaithia teacher Beatrice na team yothe. Muregi ona keruge mitaboini ng'ang'ama Suzana wana Ivasha Karate thegino ndo gwikara na ithaa ria mbere ithaa ria keri riu tuthiete ithaa ria gatatu. Benson Kumakoria Goda, asante sana boda wote wa Gonda nitwageithika. Mwageithio ginya ni Charles Mushogo kuria mwena wa Canada. Yes. Na mwageithio ni andu ame mwena wa kwa my Facebook page. Marauga hena ungi haha ure tomacari arauga weri ona kanitha ndathia thiko ici ni undu wa ni aregire ni wake ni undu wa praise and worship. Ati ni muraina wega biu aretwa Mago the King na Dickson Jage ona kenya mugeithia muno ekuria Kirigi mwoge shuka Tharaka Nithi na Baltimore Raven arauga ako pamoja nanyi sana. Ndona mathaa ni makinyire kegeithio ngimwe kama DK ona kenya mugeithia sana. Asante. Hena mundu anyandikira ciria ndikira macaria anjira Josephat muratutwara wega ngithiria timu ya timu ya Praise and Worship na John Praise none ni andikira no kinyo tithio kiuga umuhe namba yakwa Zabron Jogona ni muthikiriria an mwangi hai weta mundu mwe ndungwa kibisho iri ucio ni my uncle arauga wishing guka kuhona kwa na ihenya. John Praise, thank you tona ithare aruga twacoka ni kugeithania tiguo twacokereria no hari kaire tukaretu Susan gekuria mwena wa kiria wa Kimande Kirinyaga kariuga ati tukiinaga kuigua guthiururuka ugu kuliba saika na kuliba dank. Yes, arathimo muno. Asante. Thank you Ignatius Cairo wekora mwena wa Seattle USA ogitwirora kura Facebook live rakende utabe tunyitandre na Sam Jogona nigukwira geithia ni undu wake ni cihada wega thaa thita cia miaraho mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini ni ruthingatitwo rukorwo rukihe arimi bururi-ini mwerekera wigie mbura iria iraura icigo-ini ngurani. Arimi gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu nio maikitie ritana riri makiuga mari na hahu ya kurika migunda-ini na mahandire mbura ino amu matire na utheri kana ni guthie na mbere nginyagia kimera turaingira kia njahi. Indi ona kuri uguo ni makinyiriirie ni mehariirie gukorwo makirika migunda-ini yao niguo makorwo magikinya ria mahanda. Werũ wa Mwangi niwe mwandiki witu mwena ucio wa Gatundu.
Matũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo mĩhang'o ya mahanda rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa igũrũ thutha wa riũa inene gũthũkangia irio iria cirarĩ mĩgũnda-inĩ. Arĩmi makiuga atĩ ng'aragu nĩ gũkorwo imakũrĩire maitho irio ingĩ cingĩkaua nĩ gũkũra nĩ ũndũ wa kĩmera kĩu kĩrathũkire. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Ng'endo wa Njũgũna, ndĩ mwendia wa haha St Francis ngwacĩ na ndũma. Kũringana na ũrĩa kũhana nĩ tũrakenera Ngai tondũ nĩ aratuĩirie mbura. Kwĩna ng'aragu, ona kurĩte ng'aragu andũ matirĩ na irio tondũ tutinakĩgetha kĩndũ, ona ng'ombe inoire ona thĩna. Plus rĩu ningĩ mbembe nduka-inĩ thaa icio na kwĩna itarĩ rĩa supply nduka-inĩ, koguo no ũthiĩ nduka-inĩ wage mbembe. Fertilizer nayo nĩ weo no goro. Kũringana na Njũgũna Ndung'u, augĩte he bata ataaramu a rĩera makorwo makĩmahe ũtaaro wĩgiĩ mbura ĩno kana nĩ ya ihinda iraihu nĩguo mahote gwĩbanga. No tũhoe ona ataaramu aya rĩera tũmehoe matwĩre ũhoro wa mbura ĩno ũrĩa yambĩrĩria na kana twambie kũmĩhandĩra tene kana nĩ mbura yani gũcoka yũke ningĩ coke ningĩ ithire tũkorwo gĩtũgũtĩra indo tũkorwo tũhandĩte ciũrĩre thĩ tũhũ. Na mahinda-inĩ maya mũingĩ ũkoretwo ũhatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, maugĩte tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Kiambu ya kũmahe indo cia kũhanda ta mbembe, bataraitha na mĩtĩ ya makorobia nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene. Gavana nĩ mwega mũno, gavana Everi, tondũ nĩguo tũrehagĩra mbembe na rĩu tũikara tũhũgĩtie matũ kũrĩa gavana arathiĩ, tondũ niĩ ta ithuĩ iria tũrahandire nyingĩ nĩ iria cia gavana. Ona ndũkaheo ciringi, toheo mbegũ tondũ waneo ya gũtega thamaki rĩ, ithuĩ ndũgũkĩhota gwĩtegera thamaki. Ngiriboti ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia riri wa taũni itiganĩte cia kaunti ĩyo, kũrĩa taũni ya Shamata arĩ nĩ ĩmwe yambĩrĩirie kũgunĩka na mũbango ũcio. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio na njĩra ya gũthondeka barabara oro hamwe na mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko. Na ngavana wa kaunti ĩyo Kĩarie Badirisha agĩthũrima tabarĩra icio mwena wa Shamata, augĩte igũthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio na matĩna, ũndũ ũrĩa augĩte arĩ na mwĩhoko nĩ ũkũgacĩrithia ona mĩikarĩre ya aikari kaunti-inĩ ĩyo wona ciarĩka gũkinyanĩra. Mwandĩki witũ Peter Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha oigĩte kũrĩ na mĩbango ya rirũ ya kũgacĩrithia ũtheru wa taũni itiganĩte cia Nyandarua, tabarĩra iria irongorĩrio gũcihe riri mwerũ. Arĩtie arĩ icera-inĩ rĩake wodi-inĩ ya Shamata marĩ na MCA wa gĩcigo kĩu Reuben Gĩtaũ, kũrĩa mathũrimĩte ũthondeki wa barabara cia taũni ĩno iria cirekĩrwo maramu, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũiga ũtheru wa taũni ĩno. Taũni ĩno ya Shamata nĩ taũni nene na nĩ koretwo barabara ciayo itarĩ upgraded, ũguo tũka kuona program ĩrĩa twĩnayo ya upgrading ya barabara ciothe cia Shamata nĩ tũracita gravel ta county government. Tauga to upgrade barabara icio already twĩthondekete kilomita 4 within town nĩgetha ahũria biashara na ikari mahote gũkũria taũni ĩno. Kwanerirwo maũndũ maingĩ haswa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Shamata gũkũ taũni, nĩ tweritwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami na nĩ tweritwo nĩ tũgũthondekerwo drainage nĩ thirikari nene, no mheshimiwa wona maũndũ macio matinakinyanĩra nĩ ũrokire gũtũteithĩrĩria o twetereire thirikari nene ĩgĩũke. Waki wa barabara ici nĩ ũgũteithia arĩmi kumĩria magetha mao ma mĩgũnda na gũkinyĩra thoko iria irĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Oho no mathũrimĩte waki wa kĩrathi kĩa ECD gĩa taũni ĩno, makiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia kũhe ciana nyingĩ kanya ga gũthoma. Meranĩire kũnyitĩra rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno nĩguo kwagĩrithia mathomo makĩria kũrĩ arutwo a natharĩ na TVET. Ici nĩcio irathi iria twanjĩrĩirie gũthondeka model ECD center iria ikoragwo ciĩna irathi igĩrĩ na wabici na kĩoro na kitchen na playground. Tũkorwo twĩna indoor games cia ciana, tũrĩ na handũ ciana ingĩthakĩra harĩa, orĩrĩ twĩkĩrĩte fence na tũgekĩra gate nĩgetha ciana cia ECD igakorwo ci handũ segregated wega ũndũ itangĩhota kũ-interfere nayo nĩ andũ arĩa nene. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ECD. Mheshimiwa Gavana, rĩciria rĩa kũhe ciana citũ irio kana gũcihe porridge kana ũcũrũ fortified nĩ rĩciria rĩega mũno na twĩna mwĩhoko ithuĩ na andũ aya aitũ a Shamata twĩna ciana nyingĩ mũno cia ECD, na rĩrĩa ũgũtũteithĩrĩria gũthomithia ciana icio na mũno gũcihe nginya gĩa kũrĩa nĩ tũgũkena. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũthia mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati kaunti ya Naikuru Irene Njoki nĩ aheanĩte mũkana igũrũ rĩa ũhũthĩri wa iharo cia mathukuru ma mũingĩ harĩ gũtabanagĩrio mĩcemanio ya kĩũteti. Augĩte nĩ mũgarũ wa watho iharo icio kũhũthĩrwo gũtabanĩrio mĩcemanio ya kĩũteti, na ũguo ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra iharo icio nĩ mekũng'ethanĩrwo nĩ watho. Araheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Bahati, kũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia iharo cia mathukuru ma mũthingi ũndũ ũmwe na cia thekondarĩ cia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciahũthĩka nĩ irabu cia matũũra-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa icagi-inĩ na iria ihũthĩkaga gũcokanĩria mbeũ njĩthĩ.
I know they have introduced sport kama that is not a compulsory. So I'm looking forward to ensuring hizi viwanja zetu ambazo ziko kwa mashule zimetengenezwa ili shule watoto wakitumia na community wanatumia hizi viwanja over the weekend. But I also want to warn and give a disclaimer. Viwanja zitatumiwa kwa mipira. Viwanja hazitatumiwa kwa siasa. Hata mimi mwenyewe sitakuja hapa kwa siasa. So wale ambao wanasia wako entitled lazima wakuje kufanya siasa kwa shule za bahati hakuna siasa itafanyiwa. Not even one, and haitawezekana. Macio no mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro na maria turarumanira namo nigetha mamukire na njira ithiranite. Tucemanie wona ciarikia kwihanda thaa 7 cia miaraho. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na guikara thini wa ceceni hakuhi na Inoro FM. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Inoro FM, shesheni yaku we. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu. Ukikaa unapumzika kidogo unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya ko importwo, we no igire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wohoro makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tafarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuika niwe werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Meciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhi nawe. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu. Inooro nekuo mũciĩ. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kaende. Thaa thita na ndagĩka 13, thaa thita cia mĩaraho yahĩtũkio ndagĩka 13 tu nĩ twakorwo na session njega mũno ithaa rĩa mbere. Twakorwo na session ĩngĩ njega biũ makĩria ya ithaa ritũ rĩa kerĩ. Rĩu twaingĩra ikereka rĩrĩ rĩa gatatũ. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Na gũtirĩ handũ tũrarũgama kana atĩa ticha? Gũtirĩ kũrũgama, nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthiĩ rĩu Gũthiĩ nĩ ti gũcoka. Eni tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Praise and Worship edition iria ciothe twakorwo nacio mweri ũyũ wa February, tondũ nĩ twakorwo na ya tarĩki 1, nĩ twakorwo na ya tarĩki 8, nĩ twakorwo na ya tarĩki 15, au nĩ twĩna ĩno ya tarĩki 22. Nĩ Sundays 4 twakorwo nacio mweri ũyũ wa February. Nĩ kĩrathimo tondũ Ngai twahoire akorwo arĩ Alpha, akorwo arĩ Omega thĩinĩ wa tabarĩra ya Praise and Worship ya mweri ũyũ wa February, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Tũkugĩte atĩrĩrĩ na tũgũthomete kiugo tũkauga ithuĩ nĩ tũgũikara o ta Daudi, atĩ tũtirĩ tuona na tũtionete na tũtigweterera tuone mũndũ wĩhokete Ngai, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ wendete Ngai agĩtiganĩrio kana akĩrekererio athiĩ rũgendo arĩ wiki, agĩtiganĩrio kana akĩhinyĩrĩrĩka, atiganĩirio nĩ Ngai na ciana ciake cikĩũrũraga na kũigethaga irio. Itongeithia andũ erĩ. Mageithie Kũrĩa kwa page ya Josephat Masharia. Yes. Wa Ibrahimu. Yes. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Mbũrũ wa Pipeline. Albert nĩ ndamwona Mbũrũ. Noah Kiganda nĩ ndamwona. Kihara. Nĩ andĩkĩte Kiganda. Etagwo Kihara Kiganda. Mato wa Kikuyu. Ndona Tashgard. Mũndũ wa kuma Kaguya gwĩtwo Shomba nĩ ndamwona. PK Wamso Mũnene Mũrasta. Yes. Twist Gororo nĩ ndamwona. So good girl. Na mũndũ gwĩtwo Brenda Muriuki. Debra Muriuki wa kuma kũrĩa kĩa Mũrugari. Aranjĩra ithabu rĩrĩa ngwĩkĩte rĩa minutes nĩ ngũire. Oi. Ici nĩ my former schoolmate. Ndamu promise next time rĩ. Diga fail. Yes. God willing. Ona he mũrata ũkũingĩrĩte gũkũ gwa 22989 o tene we o gatene. Na nĩ ndona nĩ acoka rĩngĩ. Anjĩra kaĩ mũtarĩ mũrona ndũmĩrĩri yakwe etagwo Kelvin Maina na agwĩtĩtie rwĩmbo rwa Sami Irũngũ werũ ũyũ. Ndauga nĩ ngũmwĩra ndacoka ndagĩtwakorwo na tũmaũndũ 1 2 3 ndariganĩrwo. Koguo ndũmĩrĩri ya Kelvin Maina nĩ yakinyĩra timu yako ya Praise and Worship. Koguo niĩ ndigĩkwatia werũ ũyũ rĩ ndingĩigĩrĩrwo kĩgenyo. Asante tukambĩrĩria naruo. Asante. Yes. Lilian Bacha wa Zimmerman Gathogo ekũra mwena wa Murang'a, Wandura ekũra mwena wa Kangema, Maiko wa Gathĩti ekũra mwena wa Gakindu. Thank you. Nyamashaki Primary mwena ũcio wa Nyeri tuko pamoja sana. Tutogorete na Maiko Degwa ona Gĩthĩnji Sadam wa kũrĩa Kangema nĩ twageithĩka. Ũngĩtwĩra atĩa Josephat na John na teacher? Mwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mbita. Mũthakĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Ndonire Jerusalem. It's an old school. Arauga rũdedicatĩrwo nĩ ngũina Mbita. Arauga rũdedicatĩrwo mamu wao na Jenga Mbita na the rest of Mbogwa Mbita family. Wakiwa Kabuge escarpment. Nĩruo ndĩraina thaa ici kabisa. Thank you.
na thita rĩu ĩna ndagĩka 16 Mrs. Karithi Njane thengiũ mũno wĩ kũrĩa Lari Kageithia Gathoni Engong. Geikoro katambo iki agameire modhuriwe areno kengimo donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe areno kengimo nene katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone. Kenikeni nimekuona kiwa pande ya Ruaka, nasalimia watu wa Uthiru checkpoint. Keiwa moga pomo nene, wai magete ine kia gai, kiuga ke karoge akwa, ke amwena doa kwa niye donire Jerusalemu. Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone. Donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone donire Jerusalemu Geikoro katambo iki agameire modhuriwe arena kengimone. Gotire hekaru
ndonire Jerusalemu igikoroka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene ndonire Jerusalemu igikoroka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Gũtũra ndĩ Ngai wao nao matũre marĩakwa nĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu igĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene Jerusalemu igikoroka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi ndonire Jerusalemu igikoroka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Oka Jesu, oka nengwetere, oka Jesu, oya kirere, ngoro yakwa, neihorie na thayo, nigufafa, rorie mothe mane. Oka Jesu, oka nengwetere, oka Jesu, oya kirere, ngoro yakwa, neihorie na thayo, nigufafa, rorie mothe mane. Nemenyete thĩno ndĩ mũgeri njetereire o mũthenya mwerũ koguo ndĩrahoya ũmĩrĩru Jesu yoha ũhe thayũ waku ũka Jesu ũka nĩngwetereire ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mane. Oka Jesu, oka nĩngwetereire, oka Jesu, ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mane. Weorutaga athĩni cia raini cia mahuti ũkamambarania nĩguo marĩanĩre na nene we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Ũka Jesu ũka nĩngwetereire, ũka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mane. Oka Jesu, oka nĩngwetereire, oka Jesu, ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mane. Kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake rĩtagwo Batimayo aigua Jesu tene arahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha. Oka Jesu ũka nĩngwetereire, oka Jesu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba
rorie mothe mathi oka Jesu ukanengwetereire oka Jesu uheukirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mathi. Benjamin njĩra atĩrĩrĩ mũgeithĩke mũno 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 makĩria Benjamin amewasalimia. Thank you so much. Kana mũmwĩtaga Wangari? Yes. Inde mwĩtaga Benja. Benja. Mũrĩ nĩtwamwĩra good night. From John Praise. Na ithuĩ twamũgeithia ĩ. Twamwĩra good night from John Praise. Ĩ nĩguo. Inde tukamwĩra Benja hugs. Hugs. Niĩ ndigũthaka na mũnene nĩ. Good night from Josephat. Mũnene wakwa niĩ ndinathaka nawe. Ona niĩ. Oka Jesu kanengwetereire oka Jesu uheukirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mathi oka Jesu kanengwetereire oka Jesu uheukirĩrĩria ngoro yakwa nĩihũrie na thayũ nĩguo baba rorie mothe mathi. Thengiũ mĩrĩga Kiambu kagaithia mũthuri waku wĩtagwo Paul ciana nĩ Shine na Ashiba. Thengiũ Philip Jogo wa Mau Summit. Thengiũ Nitha Jogo wa Matara Sacco. Leland Bacha wa Zimmerman. Rekenjenjia ngia hau nĩguo gũcenjia ngia hau ũguo itingĩringithanio na kĩndũ naguo wega waku no mũingĩ kuona atĩ nĩ niĩ ndĩ haha. Ciaku Ngai nĩ nyingĩ itingĩringithanio na kĩndũ naguo wega waku no mũingĩ kuona atĩ nĩ niĩ ndĩ haha ndĩna ngatho ngoro-inĩ yakwa nĩ kũrĩa Ngai wandutire mũtondo-inĩ mũtikianu gĩthambia no kĩheonokio thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio cindũraga hihiye thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio cindũragia muoyo thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio citũmaga hihiye thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio cindũragia muoyo. I love this song. Korwo nĩ woni wa mũndũ kĩaugire ndibatiĩ kũhonokio ndũre o mũtondo-inĩ ũcio wa mehia nginya rĩrĩa ngoima thĩ no tondũ Ngai ndũtarĩ ũguo tha ciaku nocio cianginyĩire ũgĩthambia mehia mothe no kiuga ndĩtũrĩre muoyo thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio citũmaga hihiye thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio cindũragia muoyo thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio citũmaga hihiye thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ nĩcio
citoragia muoyo. Thank you, Nena. Thank you, Nena. Thank you. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Ragia Muoyo. Eni, thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Ragia Muoyo. Eni, thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Ragia. Toiga, thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Ragia Moyo. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Ragia Muoyo. Eni, thank you, Nena, Shakunike, Nishioshito Magahi. Thank you, Nena, Shakunike, Kai Nishioshito Ragia Muoyo. Ene manetha cia Ngai citũtũragia muoyo. Netha cia Ngai citũmaga huhie. Tuhihie. Muga hihie kana huhie. Tuhihie. Muga mbubie. Nĩcio citũmaga tũhote kũrĩa tũhote kũnyua. Nĩgũma. Cia Ngai nĩcio citũmĩte tũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona arĩa mataraigua wega tikuga atĩ tha cia Ngai itirĩ nao. Aca. Tha cia Ngai cirĩ igũrũ rĩao tondũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Na nowe ũkũmahonia. Ameni. Inda. Tũtũire tũrĩraga, tũtũire tũthaithaga mũtũmbi. Nĩkĩhana bena tũtũire twĩriragĩria gũkua nĩ mamaya. Nĩ mamaya mahoya. Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩ mamaya mahoya, nĩ mamaya mahoya. Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo. Athiĩ kũmaruma kũraga kĩmera rathimwo. Nĩ mamaya, nĩ mamaya mahoya. Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩ mamaya mahoya, nĩ mamaya mahoya. Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Arĩa manatũgeka, arĩa manatũrumania maku. Ngai nĩacenjetie kĩrumiaga gĩtwa kĩrathimo. Nĩ
matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩ maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ndugu wetu PMM, thank you so much. Wekuria mwena wa Amerika, asante sana. Ndugu ugaithirio Muheas family, thank you very much. Kuria gũtũire ruo, kuria gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai tũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya nĩmo maya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ndugu wetu Francis Keronji kuma kule mwena wa Juja Farm, thank you so much jirani. Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya rĩ muoyo Ngai kĩhotie nĩtũhotanĩire gwĩ thũ citũ nĩmo maya nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ticha no ageithio. Ndageithika. No ageithio mũno nĩ PMM. Auga specifically kũgeithie. Aiwe watu akũrathima mũndũ ndũroraga rikana mũhĩrĩga mũrinde kaiona rĩ wa kũninwo nĩ watũmire ahaicio mbarathi we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Rwĩmbo rwainirwo nĩ Jehoshafatu rũigĩtukanĩrwo igĩtemengana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa ũhotani no nginya rũinwo we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Jefitha rĩ mwana wa mũmaraya akĩingatwo kwao tondũ nĩ athũirwo kũrĩa thirĩ ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene wahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ we Ngai nĩ werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tene
Ona tene wahũthĩrire Musa, ona korwo rĩ rũrĩmĩ rũritũ. We Ngai nĩwe werire Samweli, atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ona tene wahũthĩrire Musa, ona korwo rĩ rũrĩmĩ rũritũ. Merito, ningena hote gotonya Jerusalem. Ningwe ahora merigo yo de merito, nie ningwe ahora nie ningwe ahora merigo yo de merito, ningena hote gotonya Jerusalem. Ningwe ahora merigo yo de merito, tuma heike hamono nalio aliakane, ona bura yule metaro digetigera ona nigedige maka emogitere dire ugwatigiona engwe ahora nie engwe ahora merigo yoda merito ningena hote gotonya Jerusalem engwe ahora merigo yoda merito yendi ningwe ahora nie engwe ahora merigo yoda merito ningena hote gotonya Jerusalem engwe ahora merigo yoda merito. Hallelujah. Nenge muna mere wa Kamulu kwa mitamboni sana. Nenge nego ikara mitamboni. Ndagike mwetu nigetha nigude haririe kuingira gutonya giki gutonya ici ona ndagike ni era roine ki nikwihahura nie ningwihahura merigo yothe merito nigetha hote gutonya Jerusalemu ningwihahura merigo yothe merito. Neru tugucoka naruo gwiciria Ngai ni amenyaga korwo ni ndi macini-inĩ ĩyo ningĩkũhonetie maiki-inĩ. Thank you na arĩ thaa mũgwanja yatigĩrĩra ndagĩka cigana tita thaa mũgwanja yatigaria ndagĩka 15. Good, nĩ ithaa rĩega, nĩ ndagĩka njega cia gũkũmenyithia mamwe ma marĩa magũkorwo ũgĩthomerwo kana mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro, tondũ cihanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho nake Sam Njuguna akorwo agĩkũnengereria news kana mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho na njĩra ndaya, na turamenyithio ni Cooperative Bank. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia mwena wa Ruiru, Kiambu. Atongoria a mũng'ethanĩro kuorota ũtongoria wa President William Ruto nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ. Nao arĩmi a Gatũndũ kũria rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũtarĩria igũrũ rĩgiĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ya Inooro FM ũgĩthomerwo nĩ Sam Njuguna nigetha umenye maingĩ na nginyagia manja wa bũrũri. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Inooro muge ni mutare. Tugacokereria wega riu turauga tuko zile dakika za mwisho
Nĩ ndagĩka cia mũthia ici rĩu. We wanyitanĩra na ithuĩ kuma thaa 4. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Kiumia kĩega mũthikĩrĩria witũ. Kiumia ũkũhota gũkorwo ũgĩka marĩa ũtanahota kũhingia last week. Marokinyanĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Kiumia kĩrĩa Ngai agũtigĩrĩra atĩ arĩkinyaga mbere ya ũkinyĩte. Arĩkinyaga mbere. Kanate Samurai aka Mura, tuko pamoja sana. Egyo rake njira wĩkũra mwena wake munye. Wĩkari wake munye kũrĩa Kĩrĩnyaga geithĩka Jabo wa makutano tũtwaranĩte wega. Ona JM Menge wakũra mũciĩ wa Mlima Totari. Mũkera wake hotoka Bathi Rachel Jenga, asante sana. Dumaige hamono na riũa rĩakane. Ona mbura yure okinya ĩnje mĩtaro. Odigĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka. Mũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona. Nĩngwĩyahũra niĩ, nĩngwĩyahũra. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩngwĩyahũra niĩ, nĩngwĩyahũra. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata. Ĩgatonyagwo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩngĩtonya kuo. Nĩngwĩyahũra niĩ, nĩngwĩyahũra. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩngwĩyahũra niĩ, nĩngwĩyahũra. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ngeriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Emmanuel wa Ngai leo ndirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega. Kevin ndakuona na Boniface na Magothe na Gatama, hata Oksi nimekuona umesema unashikanishaga Kigosho na Ngogoyo. Karibu sana Oksi. Konyoro nyokoike kothio kohige ndatwekete rwimbo kanwa-inĩ ga Penina na ndire ndanoga nĩgũkũmana nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩtacirwo nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yothe yoimire handũ haha. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa gĩgĩtacirwo haha nĩho thayũ wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai leo ndirikanĩte nikio nie ndacoka kuga nĩ wega. Ithuĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcoka harĩ Ngai witũ na kuga nĩ wega nĩ wega. Nĩtũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship ya mweri ũcio wothe wa February. Nĩ Ngai nĩ akorwo arĩ mwĩhokeku na tha ciake nĩ twaciona tutari na nganja. Ngai nĩ akorwo arĩ wa gũtũhe hinya tũhota gũkorwo tũgĩtiriha nginyagia haha. Na rĩu tũkĩnyita ũgeni GVN twakugeithia. Tuko salama. Amen. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tenda wema. Nenda zako. Simshatenda wema. Ehe. Twende zetu. Tutoke. Gavana hena kiuria tukuragia. Kuragia tiriri. Mũndũrũme no akiri ũguo awishi mũndũrũme ũrĩa ũngĩ good night. Ti ũru. Ti mahĩtia. Oguo. Mahĩtia kũra mũndũ ũraria thayũ. Ehe, good night. Ĩtio na gĩkũyũ gũkĩraria wega. No good night. Rĩu ciro cio no watuo. No tuge nĩ kwari mũkwaragia hii. Ende tũngĩ mũkwaragia. Ona tinde tũingĩ mũkwaragia. Oguo ũkira good night. Wĩra mũndũ good night. Anga hena kama. Anga nĩ harega. Tiathaka. Noanga baba waku kana brother yaku. Hari twai. Kana mwana waku. Wagĩrĩirwo rĩrĩ angĩkohende tũngĩ mũkwaragia. Ũkĩrĩkia conversation ũkĩmũre good night. Kĩraria wega. No ndũkĩrathimwo ũguo hatarĩ ũguo. Any conversation. Atĩ wĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ good night. Acha. Hena gathĩ. Hararehe thĩna. Nĩ haritũha.